Mũcirithania mũnene David Kenani Maraga nĩwe wanĩrĩire ũhoro wa gĩkuũ kĩa Evan Gicheru ũrĩa wanjĩrĩirie ũtungata wake kũrĩ mũingĩ arĩ DO wa Wajir thutha wake gũtuo wakiri mũnene wa thirikari wabici-inĩ ya mũnene wa watho wa mũira aingĩrĩte rũhonge-inĩ rwa igoti arĩ mũcirithania wa igoti inene mwaka-inĩ wa 1982. Gicheru akoretwo arĩ mũcirithania mũnene kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na amũrĩtwo nĩ ũrĩa warĩ President Mwai Kibaki mwaka wa 2003 na kũingĩra rekondi-inĩ ya acirithania arĩa matungatĩte wabici-inĩ ĩyo kwa ihinda iraya. We have been able to bring justice closer to the people. That is more than anything else. Even if I never did anything else, but that I can go and die peacefully. Maraga nĩ amũgathĩrĩirie ta mũtongoria watigĩrĩire rũhonge rwa ũcirithania rũrĩ na wĩyathi na kweheria ũndũire waruo kwamũkĩra mwerekera kuma kũrĩ ũtongoria wa thirikari gũkinyanĩria matua maruo. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ acakaĩte mũtongoria ũyũ akiuga matua make rũhonge-inĩ rwa ũcirithania nĩ mateithĩrĩirie kũhe bũrũri mwerekera ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo nginyagia rĩu. President augĩte mogarũrũku marĩa marehirwo nĩ Gicheru rũhonge-inĩ rwa ũcirithania maheire Akenya mwĩhoko wa ũigananu metha-inĩ ya ũcirithania na kuonania o mũndũ arĩ na itemi rĩa kĩhooto. Mimi Mwai Kibaki Gicheru oho nĩ akũririkanwo kumana na mũrũgamo ũrĩa onanirie wa mwanya wa kwĩhĩtithia ũrĩa warĩ President Mwai Kibaki kũrĩ hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 kĩrĩa kĩarũmĩrĩirwo nĩ ngũĩ. Gicheru aiyũkirie matamu ma ũtongoria rũhonge-inĩ rũrũ kuma kũrĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Bernard Chunga mwaka wa 2003. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. I'll decide that later on.